Jesu ni mwega twendete ũũ yoimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnire akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe na nĩendaga mũno tuoerwo mehia o ũrĩa werira akamũiyũkia na ndangĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie no amũteithagia o hingo ciothe Jesũ narĩa kũrembe ndũgũ mũno we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe o kĩrĩa magaga we akamahe inyuĩ tuĩkai a Jesũ tene andũ arathime no andũ ake ta rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwendaga na ningĩ mwakua ndakamũtiga. Amen. Ati Jesũ na arĩa kũre mendo mũno nĩ arata na tondũ nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao hĩndĩ ciothe na ti ũtonga wa indo nginya ũtonga wa kũgĩa na mĩĩrĩ mĩgima ũtonga wa nginya irio cia nda nona mũndũ mũtongu na mĩgũnda na maburoti na kĩ na mũndũ mũtongu ngoro nĩ mũcinde nĩ mũndũ mũtongu nĩ ngoro mũndũ mũtongu ngoro nĩ mũndũ wĩ mbere kũndũ kũraihu mũno tondũ no ũkorwo wĩna indo na ũrĩ ona mathĩna marĩa marĩaga indo icio icio nĩ ciugo njega mũno cia rwĩmbo twambĩrĩria nacio na Ngai witũ akũrathime mũno we mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga we ũtũrũmagĩrĩra we wendete ageni iria tũkaga nao ageni na moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ mũĩ wega twambaga kũgathĩrĩria Ngai tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ we ũtũ-subscribe-ire we ũtũshare video citũ we ũtwandĩkagĩra thamanji Ngai witũ akũrathime na akũhingĩrie ũguo wĩtarĩte ndũkariganĩrwo nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Boma Celtic kana Celtic Homes nĩ endia a mĩgũnda na mĩgũnda yao ĩkũrĩa Nanyuki 50 by 100 marakwenderia ciringi 250 nayo AKM magakwenderia 1.2 nuthu ĩka magakwenderia ciringi 750 kwĩna maĩ kwĩna thitima barabara nĩ njega na ndagĩka 25 kuma Nanyuki nginya kũrĩa Celtic Homes mĩgũnda yao ĩrĩ ofici ciao ciĩ Ruiru Avenue House room number 20 0720699701 nĩcio namba ciao cia thimũ mahũrĩre thimũ ũmenye maũndũ ma mĩgũnda na njĩra ya wariĩ ota mũtugo kana ota mũthenya kana ota ũrĩa twĩkaga thĩinĩ wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ ngũrehagĩra ageni na nĩ ngũraga kaingĩ mũno nĩ ngũrehagĩra ageni ndikoragwo njoine nao nĩ thimũ mahũragĩra ngamera moke tondũ gũkũ nĩ mũciĩ angĩ tũkoragwo tumĩte nao kũndũ kũnene tũkanyarirĩka hamwe tũkahera hamwe Ngai agatũruta riri-inĩ ũyũ agatũrehe ũũ angĩ nĩ arĩa tũkoretwo tũkĩmathithania ngoro na meciria hamwe na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndacererwo nĩ mũthuri mũrata wakwa ndingĩhota gũtarĩria ndũgũ yakwa na mũthuri ũyũ niĩ ndĩmwĩtaga baba mũtheru kana John Pope no nĩ gũgũtarĩria ngwĩre harĩa rĩtwa rĩu baba mũtheru ũkagĩra kana harĩa John Pope rĩ ũkagĩra ona arĩkia gũkũgeithia ngwenda akũgeithie akwĩre marĩtwa make arĩkia gũkũgeithia na akwĩra marĩtwa make nĩ niĩ ngũkuonia hau hangĩ ũrĩa tũgwĩka my brother karibu sana mbere nĩ kwamba kũgeithia mũno nĩ tondũ tũtikĩrĩgaine twĩrĩgaine ta thikũ igĩrĩ thiru nĩ ta thikũ igĩrĩ thiru na tiga gũthaka na thikũ igĩrĩ nĩ nyingĩ mũno andũ mamenyerete kuonana njoke ngeithie mũroreri wa nĩkĩo kĩigaga TV ndĩmere ũmũthĩ nĩ njetirwo gũkũ nĩ mũrata wakwa
na ndaiga no nginya njuke muno nego tungimuria ni njuke ngamuria njuke o akiregaga riu na handi ukinyite ihinda ria kwa Ngai akanyambararia anjira kianya riu wajita ndakwira ndaiga niguka tondu naku nigukorwo gwi kundu kwega ni kundu twendete ni kundu tuonete mistori ya andu ingi gicenjia kundu tuonete andu ingi makihonera ngoro na maundu makagira muno nikio njukire my brother na ni ngwendete muno twindugu asante twindugu thank you ritwa kana maritwa ritwa njitagwo Mufia Paul yes na ndi muhonoku na Johnson Mwathani amen ni nyinaga yes kwina nyinaga ni nduikaga MC na riu no muthi ndinoka na macio he wironge watiga muthi ndoka na horo uyu woka na kirikaniro ndoka na kirikaniro kimuoyo tondu ningihunjagia Ngai we mwega na ngamenya uguo Ngai witũ akũrathime muno Mufia amina ni ndimwitaga Mufia ndimwitaga John Pope ndamwirire riu ni aumite Ufia-ini riu athie kirathi kiu kingi ni nyambatangite riu no ambatangite anjetaga John Pope tondu by the way kahe gakwa getagwo John riu getaga John Paul na ni ndikorwo rimwe ngita John Paul unaona niguo hawa katarĩrĩrĩ tari John Pope ni akringagira na raini yo na ndimura ni ndamuitiririe maguta ma John Pope riu tukiuma Mufia-ini na riu tauma hau hange ni ngugikwira na Mufia Ngai akũrathime amen ona we ni gwitikira guka amen mwikwe ugiri atiriri na ni tuga uguo guku kaingi mundu ni etikaga mwito no ni aregaga uria angithierwo to no ukore andu acio uria maragwitira tiguo wikaga kana kwanyu gwika uguo ni mugiro kana kwanyu gwika uguo ni kirumi uguo ni no nyambe ngucokerie ngatho ngwire ni wega na Ngai witũ akũrathime na no nyende kwaria ndeto cia Mufia kidogo Mufia onawe ni wikaga wega wiro rutaga thini wa industry ni unyitagirira andu aingi muno na ngoro theru ndi ndona mundu uretiria mundu mbia agacoka akareka cithie ciothe na gikabu no we nyonaga urekaga cithiaga o wiroreire na ni urogotire na ngoro itheru hatari uhinga kana ungumania Ngai witũ akũrathime maundu macio nimo matumaga mundu athie na mbere kana athie kundu kunene na njoke ningi njuge no wega giti kiu guikarira mundu mugeni gikorwo gikirathimo kia mucio uyu atungatirire manoka guku ni mauga giki ni kigongona mani ni kigongona ni Ngai wakiheanire actually ithuĩ tumitaga thibitari to ni andu ingi mahoneire handu haha wĩigua wĩ mucie guku ti kuria twiragwo ati producer na kanyamu gutu ti ni uhihirie muno ni ukororire muno ngani guku nginya wathimure uguo toguo ndigwa ndina homa ndigatiria tigatigangira haho atiriri ni we waigua wina homa ri ndugeke kiundu kiu ningi onako ni gwaku ndugeke kiundu ndiru muci na ni mundu nginya hake nginya hake iyo ni ishara ya gukuonia wi muci niguo guku twenda tugie na wiyathi woka haha ngoro yaku yuma nyina mu ekaina muka uguka gokiriraga ukarira maithori ma gikeno na tondu Mufia ni oka na ni ndenda nyambe ngwacue Mufia ni ariukaga tondu ni muheani wa uhoro uria mwega na uhoro uria wa mani ati Mufia ni muini na ni mutungatiri na thiini wake ni gukoragwo na ciugo iria heanaga na aciheana no ariukaga ha agatugaira uguo wĩigua wĩ mucie riu nigetha ngunengere riu rũa mariko maugaga ati mbugu ni citagwo rũa-inĩ no woni umaga kwĩ Ngai kiria waturehera ithuĩ no gũcita tũgũcita rũa-inĩ nake Ngai witũ woni ume kũrĩ we niguo karibu sana Mwathani arogocwo amen njuge ni ndakena ni tondu uguo anyita ugeni wega na ni ngwitikia ati onero ritu ri no guo manyita mugeni uyu ugeni na ndimere toguo wauga na ni ngwigua ndikite muno kuga ati ni ndiriukaga nigetha tukaria uhoro
uria wĩ thĩinĩ wakwa kana kĩrĩa mwathani ekĩrĩte thĩinĩ wakwa ũguo tondũ mũthenya wa kĩambĩrĩria nĩngĩona no njage kwaria mũno no nĩ kwamenyeka atĩ mũndũ wa Ngai mũbĩa nĩ arĩũkaga na rĩu ndĩ gũkũ no mũnjĩtage John Pope tondũ no wega gwĩtĩkania na mwene kuo no mũnjĩtage ũrĩa mũkwenda no ndĩ na kũu ũguo tondũ mũbĩa Paul na ũhoro ũcio gakorwo wĩ mwega mũno rĩu rĩ ingĩra twambe tũmenye mũbĩa nũ mũbĩa rĩ aumĩte kũ rĩu namba ngari ĩtarĩ mũici namba nĩ ya mũici nginya ici njerũ no ithuĩ tũraigua hena ĩngĩ hoya kuonania atĩrĩrĩ nĩ etereirie nĩ ũranyita nĩgetha ona andũ aya makĩheo ũhoro nĩ mũbĩa rĩ nĩ marimenyaga mũbĩa no wana ha kabati kana mũbĩa no wa njoro na andũ akwa nyugithĩ to megũkuonera haha mone mũthuri mwega mũthuri very smart ana wathera mũno nĩ Ngai rĩu wĩ mũtheru ma nĩ Ngai wacoka kamwana ma theti Ngai mũndũ agiwa wĩna 46 asa 50 acha ndukinyĩtie kũu hoya Ngai ũkinyie mĩaka ĩyo thikũ ici nĩ hinya mũno mũtirakinyia anake aya marika manyu nĩ kĩama by the way wĩna riri wa Ngai mũno Ngai witũ nĩ okĩte na Ngai witũ nĩ ekĩte maũndũ mega reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Kambũri Biblia yugaga Ngai nĩ acokirie Sara mũirĩtu no andũ matithomaga hau mĩaka 90 kiugo kĩngĩ kiugaga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa athuri atatũ mahetũkaga wa Ibrahimu akĩmona agĩthiĩ akĩmaringĩrĩria maingĩre gwake we mũthomu wa Biblia nĩ ũthomete agĩthiĩ akĩmaringĩrĩria maingĩre gwake akĩmera ĩtĩkĩrai mũtonye na athuri acio atatũ rĩ ndimenyaga ũrĩa Ibrahimu etaũkirwo atĩ marĩ Ngai tondũ me hau mũgambo wao o mũthuri ũmwe wao akeyũria nĩ ũkwenda hithe mũthuri ũyũ ũrĩa ndathiĩ gwĩka ũguo rĩ ũcio nĩ Ngai waragia no tiho ndenda gũkĩaria ngwenda kuga atĩrĩrĩ athuri acio atatũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire gwa Ibrahimu rĩ Ibrahimu akĩmera amarugĩre kana amathĩnjĩre marĩ na magĩeterera na nĩguo megũthiagĩra no gũthire megũthiagĩra no imagine mũndũ uma thabarĩ-inĩ ũmwĩrĩte igere gwaku na irio ti hĩu ũmwĩre ndenda gũkũthĩnjĩra ũguo nĩ nyamũ ĩgĩceũ kana ĩkũrĩe rĩ ĩthĩnjwo na arĩe no hau tiho ndĩrenda kwaria ngwenda kuga ũrĩa Sara atuĩkire mũirĩtu handĩkĩtwo atĩrĩrĩ atĩ athuri acio hĩndĩ makĩrĩire rĩ na maigua nĩ moka wega makĩrĩ Ibrahimu atĩrĩrĩ mwaka ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ mũtumia ũrĩa waku Sara nĩ agakorwo na kana ga kahĩĩ nĩ tũranyitana Sara agĩtheka nĩguo handĩkĩtwo Sara agĩtheka na wale makĩũria atĩrĩrĩ Sara agĩtheka nĩkĩ nake akiuga ndathekete no nĩ handĩkĩtwo kamũkĩni kĩa hau kĩandĩkiuga atĩrĩrĩ we athekire tondũ nĩ aigire atĩrĩrĩ kĩheti ta niĩ rĩ kururia kiugo kĩu kĩheti ta niĩ rĩ ingĩkĩhota atĩa gũcoka kũgĩa mwana ona korwo no ũguo gũgĩtuĩka rĩ maũndũ maya nĩ ndĩkĩtie na ngahĩtũka mahinda rĩrĩ nake mũthuri wakwa rĩ nĩ tũranyitana na athuri magĩcoka makĩthiĩ kũrĩa mathiaga na Ibrahimu agĩtigwo thutha wa athuri acio gũthiĩ rĩ gũkĩgĩa ng'aragu kwagĩa ng'aragu rĩ Ibrahimu agĩciria atĩrĩrĩ nĩ wega athame kũu athiĩ bũrũri mariganĩtie nĩ tũranyitana njĩra-inĩ agĩikũrũka mathiaga Gerari magĩikũrũka rĩ Ibrahimu arora mũtumia wake ndetĩkagia akĩrigwo kana nowe nĩ tondũ harĩrĩ hĩndĩ ĩno maraikũrũka rĩ Ngai nĩ ambirie kũmũcenjia na nĩ ambirie kũmũgarũra agĩtiga gũtuĩka kĩheti agĩtuĩka kairĩtu na Biblia yugaga atĩrĩrĩ Ibrahimu akĩambia kũgĩa guoya Sara hĩndĩ ĩyo ena mĩaka 89 no Ibrahimu akĩambia kũgĩa guoya nĩ gũkũ mathiĩte arora mũirĩtu wake ona ũũ no thiĩ njoragwo nĩ ũndũ wake we ũnjĩre atĩ thaa ici Kambũri nĩ cũcũ ũrĩkũ wa mĩaka 89 ũngĩũragĩrwo nĩ mũndũ ũcio no ũteithirio nginya nĩ andũ nĩguo wĩrwo mũkũrũ nĩguo mũkũrũ nĩ ikare hana nĩekete no Ibrahimu arora Sara ũrĩa hana akĩambia gwĩtigĩra akiuga ũyũ ndahota gũthiĩ kũrĩa hũrwo nĩ anake kana njoragwo nĩ anake nĩ ũrĩa ethihirie nĩ ũrĩa athakarĩte tondũ Ngai ambĩrĩirie kũmũcenjia akĩambia kũmũcenjia akĩambia kũmũcokia mũirĩtu ona nĩ mboekaga mũno nĩ ahunjia arĩa mahunjagia atĩ nĩ ndĩroya mbica
mutumia mukuru mataneti na iretu kindu ta kiu ndari mukuru ni aco ni ethihirio na wenda gwitikia makinya kuria muthamaki wa bururi ucio no wamwendire riu tiganake cucu uyu muthamaki wa bururi ucio no wamwendire na agithia gikora Ibrahim na Ibrahim ni undu wa gwe akiuga ni mwari wa maito ndiwe unumireire ni mutio tuhutania uyu ndindamuona nake muthamaki igwo ugu akiuga gaka nenie nako gaka nenie akioya agitwarira nyumba Ibrahim ni akwaga toro riu ni agukiaga tondu riu ri nake muoyo wake no ahonoka no menye muthamaki ari okimwana onake ndari ati ni akiri jana ini we kora thaka muthamaki okitaga sport muiritu na ni araririo chia mwaki ni na orire athire gwika giko kiri ari orire eharirie gwika etihwa kiaririo kirowe ucio ni mutumia wene ona kiamuro wakona u ni akinyite miaka ya kuhika ucio ni mutumia wake ini ucio ni mutumia wene na muthuri wene munabii na no akuhoere uru na no nginya tha icio uhingurite zip tondu akoretwo ahingura nyoro cia hindi yo no nginya tha icio uhingurite zip menya weke undu amundrono hana o mundu muku chokia ruhio njora chokia gutigathuke mbere yoria akuhoire ukuere tondu no akuhoire ukuere ndirona uhana mundu muku Ngai abe okuga uguo nitakuga ni takuite Ngai abe takuraga kiga kiria kana ni urute ati gikiritwo ni tuhu gitingika maundu nigetha ndungata ndikarire ngwenda kuga atiriri Ngai ni acokagia mundu withi ni rugano rwa nderi ru Ngai ni acokagia mundu withi ni ciugo ciaku gwikagira hinya undu ucio no wangenie muno tondu ona ndieciritie uguo ni ndageria gwiciria atiriri ungihurirwo cucu mukuru atia no ungikuriria ungikana cucu mukuru atia aiko kinya cucu we mwenye ni areta kihi agiriririo atia ni muthamaki cucu uyu mukuru no menye uhoro wa gwithihio ri ni ati Ngai no ahote gutiri undu Ngai atahotaga aiko no tuma gukurwo ri to ithu tweugi gukuga no ngurumagira ni turumagira ni tambo no muno ugaga guku Ngai no tuma kuhutwo kuno oguo ore tuma gucigana no gukuwo ri ona gukurwo no tuma gukurwo oguo no acokie withi eni Ngai atakira tangika no ruthiaga na guku na Ngai no atumira wambata na guku na ndigucoka gucambia Sara ndukanacoke kumucambia ati ahirwo mwana muku ahirwe muiritu wega uria gubati kwase muthaka kwase wa gutunyanwo airegirio nginya ni muthamaki wa gutunyanwo na muthamaki akadia nake Ngai akimwari wejira cucu wanyu no ngimurwa no ahurirwo akirwo ni utume ratoroga niguo actually na muthamaki angiamuoire aheo handu aigua wega ni kwa andu akuru uguo Ngai ni ethihagia ona ni maandiko maugaga ati na ati ni turimbukaga ta nderi na twana kahe rugano rwa nderi ruko rwi rwega muno na ngwiciria uguo niguo Ngai ekire uhoro kuni Ibrahim na Sara na tondu mufia ni oka ngwendaga atwire tu briefly aumite ku atwire kuri umite oka Nairobi riu atwire kaundu kau kangi gwito ni Mang'u Kamburi haha Mang'u gwito ni ha Mang'u uwe inuka o muthenya Mang'u Kiambu County ona ko ringi dinuka o muthenya ri no inuka ni nyinukaga tarimwe Naikuru we muinuki ti Mang'u ya Naikuru ti Mang'u ya Naikuru nino ya haha uguo ni ndikoraga thiete ona ringi ti muci nguthiaga to biacara tuigirigio ni wakora ringi ukihiuka hiuka uguo niguo gwito ni guku Mang'u Kiambu County na Ithika na kuo njiarĩirwo ngarererwo kuo ngacoka ngagĩũka gũkũ Nairobi gũkũ Nairobi rĩ nĩ tũmaũndũ tũingĩ ngĩgereire kana nĩkuo njikaraga nĩkuo hũragĩra maũndũ makwa mothe hau nginyĩte rĩu rĩ nginyĩte ndĩ Nairobi reke njarie ũguo nĩgetha anata ndakuhĩhia rũgano rwaku ndigũkĩrigwo mũno ndũngĩrigwo tondũ tukĩrĩ o nawe nginya mũgĩgĩũka Nairobi githĩ mũtiagĩtũkora na mwakĩgeria mũno mwakigeria guking'eng'ana nigetha mundu akione wagiriru na hau tukinyite kwaria ira ma mufia ni Ngai munene ona korwo no twage kuona maundu manene hihi na ngwiraga kaingi maundu maria wonaga magikika iguru riaku mekikaga ni tondu wa Ngai kwenda no mage gwikikira mundu ungi tondu ihinda ria mundu ucio ritikinyite na mundu nake no ekikirwo ni maundu maria mufia hihi angiririria gukorwo enamo na ithe ndoigua uhoro ucio wa Sara ihinda riake ria kugia na mwana riari riu no ndagire hindi iria nima
na no igua muthuri wa mutumia ni munabii no akuhoere okue no Ngai ni etikira mature uguo miaka iyo yothe matare mage tondu hinda ria uri tiakinyite ni horo wa na no nginya umuthi utwaragia horo wa muthuri ucio na mutumia ucio twaragia horo wao na twaragia turia kenu na tukagia hinya naguo yes nginya wiruti mundu ucio hana kibao kire kiandikagwo njira-ini ya gukuonereria njira uguo mufia no wa Mang'u mufia ni wa guku Nairobi na undu uria njui wa mufia ni ati ni arutithanagia wira na andu aingi na atungatiri muona mitandao-ini mufia ti mugeni na mitambo na no murata wakwa na njira nene muno uguo ngwenda tuhe mufia ihinda riri nigetha twenyurire mugate tu okenyu kanini karia kangituma twinuke turi ahunu umuthi ngwika atiriri thiini wa maundu maria ngwenda tukorwo tukiaririria matuko maria ngukari ngwenda tuhutahutie o manini na hena roho ngwenda turoe naguo wa andu mahana ngui ucio niguo undu uria ingenda ndoka haha tukorwo tukirwa naguo no menye ngui ni ri mitugo mingi kwina andu no ni andu yes no mahana ngui na ni mandiko maraiga uguo thiini wa Filipi 3 muhari wa 2 yugaga atiriri na mwimenyagirire andu aria mahana magui naguo niguo yugite na nitukurora nitukuona yugite memenyererwo muno tondu gutiri kindu kiuru ta andu a muthemba ucio gutira makania kana mundu ucio ni muhunjia gutira makania kana ni munabii gutira makania kana ni muini gutira makania kana ni areta mundu wa Ngai no akona roho yo wa ungui afu ndakurarira uma kiundu kiega ungui tondu reke ngwire thiku ici wona andu makirira taru ngirora uhoro wa Ngai ni uthukitio muno no uhoro wa Ngai ni uraririo tatari undu mwega yani uhoro wa Ngai uraririo ta uria kungiaririo andu aria manyitanite kia hinya andu aria meke uguo ni uhoro wa Ngai uraririo tari undu tari mwega tari mjadala fulani no uhoro ucio ti uhoro wa Ngai muru uhoro wa Ngai ni mwega no uthukitio ni andu aria mahana ngui uthukitio ni andu aria mahana magui no anyita mitugo mikire ya maundu na maundu maria mari kuo ungitungana tha icio ukigwa moko-ini ma muhunjia ohana ngui reke ngwire no wathira ni uguthira urari millionaire no uthire o guthira tondu ngui iriaga na kiugo kia Ngai kiugaga atiriri wimenyere kuhana ngui iria miaga tahikaga na gacokerera ki matahiko uguo ni kuga ungitungana na ungigwa moko-ini ma muhunjia wina roho wa ngui ekuria kiria giothe wina kio o agicokagira wira wake ni gucokera na uhoro ucio ni ugacoka urehe thina thutha-ini tondu wathiite kuo ugie wagwite moko-ini make ugie ugikora handu ha kugia ona kiria wari nakio ni guthira giathirire no nginya ugacambia Ngai no nginya ukamucambia moko-ini maria wagwiriire ona oko kana ni munabii tondu nginya kwina nabii mena ona makoragwo nginya na roho ucio wa ngui kiugo gike kiga wimenyagirire andu aria mahana magui ungimenya atia mundu ahana ngui tondu mundu ni hinya muno akona maguru mana ndaragikuga ni hinya muno akona muting'oe na ni hinya muno akona matu mahana o ungimenya atia mundu ucio ahana ngui ukurora mikire yake ya maundu na mikire ya ngui ya maundu wona ni iratwarana ona ndugatinde ukimenya ukiuria taru tha ici kaburi ingiuma haha thie na guko kunyambie kwaria ndeto ciaku ni gukuga ndirakoga tha ici ati handu hau na tondu muonaga mundu ucio ona tondu ki ni gukuga ndirakoga ndi wa kwimenyererwo tondu ndambia kuhana wina roho wa ngui ndagiciona cie nyingi ni nyingi muno niki uhoro wa Ngai muthukite uhoro wa Ngai nduthukitio ni andu aingi uhoro wa Ngai uthukitio ni aria mokire kuo no makana magui makiaga gwitikira guikara toria roho wa Ngai oigite kana toria Jesu we mwene augite ni kwinyihia mukwinyihia mutuike ndungata ciakwa ndungata ni gutungata etungataga tungatwo etungatagwo ungikona mundu uratungatwo ena ungui arege handu-ini ha gutungata yani we ni ndungata no ru ndaratungata
tondu hena maundu akoretwo namo ta magui riu ne gutungatwo aratungatwo nikio kiratuma atungatwo riu ne gutungatwo aratungatwo no aima ndungata gwakinyire ha ndungata igituika ni iratungatwo ohoro-ini wa Ngai ni arendi muti mitugo yake ni iramutua ndungata handu ha atungate handu ha atungate yes Jesu akiuga atiriri arutwo ake ni mamuria atiriri we ni guthii urathii ni turamenya ni guthii urathii tatiga wamba watwira munene ni uri niguo to tuikwenda gukagia bara no tukonayo ugwe ndo cimara muthii na wara muno no ntabwo tukonayo tu 12 tutikwenda gukagia ki bara tu 11 tondu Judas ni agithiete ta twire uri munene ri ni uri ku gatagati-ini gaitu no chairman akiuga riu ri ni ndona handu ha guthura ri ndona ndimwire uri okenyihia ta mwana ni agatuika munene ini ni uoiro na ni gibarua kirito mu ni gibarua kirito ni gibarua kirito na hindi yo thutha wa uguo Jesu uri ekire ni kuoire mai akiambia kumathambia maguru gwitagwo metagwo nyariri akiambia kumathambia nyariri ndeka uguo ni gitumi kingi endaga kumonia atiriri ati no anyihe atungate no ti atungatwo ni aya no anyihe atungate aya Petro ri gutuikaga ati ni onire atiriri mwathani ni atuhe gitio kinene muno ni ndeguthambia ni atuhe gitio kinene muno reke ndimuonie kurigana uria ona hari ari gitio kiria ndimuhete ri na ndimuonie ni ndihana aya angi nie ni ndimwitigirite muno kandi ndimwinyihagiria mo kemone ni mwathani ndungithambia ni ndungikate ndungithambia tondu ona gatari kuheo araheo gitio ni mwathani Jesu akemwira naye waga guthambio ni ni tutire ngwataniro no ithambirio ihenya igwire uguo tondu Jesu ari uguo ni tondu wa riri arenda kuonania atiriri we ni gutungata atungataga ti gutungatwo atungatagwo na arenda kumuonereria atiriri kumanagia na guto ndathie mutuikage atungati ti atungatwo yes Petro ri igwire uguo murire ruti ona to maguru uguthambia kuma mutwe na moko akemwira kuguo ndina bata naku toti madoido gwikaga tisara kazi gwikaga ni kionereria nguonanagiriria mwathani aroco amen uguo hinda riria nguka ri hena maroho tukurwa namo maria matumite uhoro wa Ngai uthuke mathukitio ni andu riu thomera Filipi 3 Filipi 3 muhari wa 7 Filipi githe ndikire ibuku-ini rero na ku 13 kenge kure ma 13 36 ma 13 tabotha mithetũ o hau muhari wa igĩrĩ koragwo ma 13 36 kana ma 37 ĩno ithatũ cigana tarora igĩrĩ raiga atĩa ithatũ igĩrĩ raiga atĩrĩrĩ wĩmenyagĩrĩrei arĩa mahana ta magui andũ arĩa mahana ta magui yes andũ acio nĩ memenyererwo andũ acio me kanitha-inĩ mamenyererwo andũ acio me ũtungata-inĩ nĩ mamenyererwo andũ acio makĩratha nĩ mamenyererwo tondũ andũ acio nĩ megũtũma andũ mage kwĩrirĩria Ngai witũ andũ mage kwenda Ngai witũ nĩ acambĩte mũno rĩu Ngai witũ nĩ acambĩte mũno ingĩra mĩtandao-inĩ wone ndeto iria cirarĩrĩrio thikũ ici na gũkĩhakanwo maguta tiguo rĩu andũ nĩ marahakwo maguta marahakwo na rĩrĩa makĩhakana na ndĩraigua rĩu hena mũrata waku ũmwe ĩrĩ tondũ arĩ tarĩ therũ mũthuri ũcio thimũ iria arahũrĩrwo rĩu cia andũ arĩa marenda kũhakwo maguta na marĩkia kũhakwo rĩ magacoka makambia kuga mũndũ ũcio anjĩtire akĩnjĩra nĩ kũhaka arahaka akĩnjĩra ningĩ atindĩke nona na we nĩguo wendaga we waumire kũhakwo-inĩ ũgĩthiĩ gũtindĩkwo-inĩ ũkĩragwo mũndũ ũcio nĩwe wanjĩtire rĩu ona ndaiguire arũme makĩũria kagũtangĩgĩa mũtumia wa kũhaka na maguta eguo thĩinĩ wa Thaburi 22 Thaburi 22 mũhari wa 16 Thaburi 22 mũhari wa 16 ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ yaragia ũhoro wa mũndũ nĩ yaragia ũhoro wa magui
Nĩ aragia ũhoro wa magui. Ĩni. No me ndũgecirie atĩ ngui nĩ kĩndũ atĩ kĩgathĩrĩrie mũno. Tondũ ona ngerekano ya andũ arĩa makaingatwo kũrĩa itũra nĩ mwĩragwo mũgaikaraga nja na magui. Na ndĩracokire kũmenya ti magui mau. Nĩ magui andũ. Nĩ andũ arĩa metuĩte magui. Ndarĩgwo nĩ kĩ nyamũ ĩyo ĩrorio. 2216. 2216 yugaga? Amude mũrigicĩrie nĩ magui. Nĩ mũhingĩrĩrie nĩ kĩũngano kĩa arĩa ekinaĩ. Andũ acio nĩ andũ. Nĩo maragerekanio na magui. Andũ wake na mũndũ mwĩkinaĩ. Na magui. Yes. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ. Atĩ ona mararaga magĩthiũrũrũka. Menjaga. Na makĩmengana mĩĩrĩ. Makĩraramaga. Magui macio makĩraramaga. Ndikana wanyita. Ndakwĩra ndĩroka twarĩrĩrie ndeto ĩno. Ndĩroka tũrũe na roho ũyũ. Na nĩ andũ. Niĩ gũtema ndĩratema. Kĩrĩa ndĩrenda tũrũe nayo. Tũrũe na roho ũyũ. Tondũ roho ũyũ twarũa naguo na twaũtoria. Ndakwĩra kanitha nĩ ikũrũgama. Ũhoro wa Ngai nĩ ũkũrũgama. Yes. Nĩ gũkũgĩa na atungatĩri ama na maramenyeka. Amen. Nĩ gũkũgĩa na ndungata cia, nĩ gũkũgĩa na oini ama. Na maramenyeka atĩ mũini ũcio nĩ wa Ngai. O ũrĩa wothe kũrĩ. Tondũ haha hena roho njũĩ tũkũrũa naguo. Yes. Nikio kiratuma ndeme maundu macio. Tuone ngui ĩyo ĩngĩ rĩrĩ. Nĩ ũkũnjĩraga Isaia 56 mũhari wa 11 no ĩmwe wa 11 no ĩmwe ati ngui icio no gũkoroka ikorokete ĩni 56:11 yuga atĩ 56:11 inasema namna hivi atirĩrĩ ngui icio no gũkoroka ikorokete ta ingĩhũna itingĩhũna ona atĩa nacio nĩcio arĩithi arĩa matarĩ akuũku ona hanini. Ngui ici rĩ nĩ gũkoroka mũndũ aima mũrĩithi, mũndũ aima mwĩhokere andũ arĩithie, mũndũ aima mwĩhokere kanitha, mũndũ aima ehokerwo nĩ ehokeirwo kĩama, nĩ mũndũ nĩ ekwĩhokeirwo maũndũ manene mũno no mĩtugo yake yahana yake ya ngui. Rĩu rĩtwa mũrĩithi rĩ rĩamba gũtigwo kũgwetwo amba etwo kĩ ngui, ambetwo ngui, na mũndũ ũcio nĩ ekwonekete no arĩithie, mũndũ ũcio nĩ ekwonekete no atware andũ handũ, mũndũ ũcio nĩ ekwonekete no atwarithie kĩama kĩu handũ, no atwarithie gĩkundi gĩkĩ handũ, nĩ mũrĩithi mwega no nĩ ũndũ wa ũkoroku wake rĩ na atuĩka atĩ ona ndahũnaga rĩ atuĩka nĩ mũndũ mũru mũno etwo mũrĩithi ũcio nĩ ũtaũkuagire agũtaũku agĩkora nĩ etwo ngu roho ũcio nĩ tũkorwa naguo hĩndĩ ĩrĩa ngũka no nginya ũrũo naguo. Nĩ fikiri rĩgathiĩ na mbere kuga atĩrĩ mũbĩa nacio nĩcio arĩithi arĩa matarĩ akuũku ona hanini othe nĩ kũgarũrũka magarũrũkĩte magethiĩra na njĩra ciao ene na othe mũndũ o mũndũ ecaragĩria o mũndũ o maũndũ ma kwĩguna we mwene moiki nĩgetha ciugo ciaku ihinge. O mũndũ ethiagĩra na njĩra yake mwene na acaragia o maũndũ ma kũmũguna o we wiki aracaria kũrĩa andũ a Ngai. Aracaria kũrĩa andũ a Ngai. Ũhoro wa Ngai ũrathũkĩra ha? Ngai aracambĩrio ha? Aracambĩrio rĩu hau. Ngai aracambĩrio hau. Nĩ ũndũ wa mũndũ mũkoroku, nĩ ũndũ wa mũndũ wakorokire, agĩũka agĩkũhĩngĩca kambũri witũ, agĩũka agĩkũhenia nĩ Ngai ũranjĩra nĩ Ngai ũrauga, nĩ tũranyitana. Agĩũka agĩkwĩra maũndũ maingĩ mũno megemainie na ũngai. Nowe agerete njĩra yake wika, ndarĩ njĩra-inĩ ya Ngai. Agerete njĩra-inĩ yake wika, arute kĩrĩa wĩ nakĩo, agĩkĩre mwena wake. No anyita we na he thutha-inĩ rĩ wacoka wakora mũndũ ũyũ nĩ gũkũhĩngĩca akũhĩngĩcaga ma ndũkaga kwanĩrĩra, ndũkaga gwĩta angĩ, ndũkaga kũria angĩ. Ndikano anyita nĩkĩ kĩgũtũma ndige kwaria, ndirenda kwaria ũndũ ũcio tondũ ndũkahota kuona tarĩ mũndũ ndĩrarũa acha thikorwo akĩrĩ maandĩko no ndĩrenda gũthiĩ kũhoya Ngai andeithie nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ngũkaha kambũri witũ
tudiru na roho uyu oria wothe kuri tondu tha ici aria magucagia irio na ihenya ni mambia kugucia kuria ndorete neno ni bara oguo ndirakwira ino ni bara definitely ni bara wona riu ngiaria uguo tandira uguo ni ndiramenya no ni bara yambika riu ndirathie tondu wanjira na wania swat platform ni ukunengera uka riu ndathie kuhoya mwathani tuke tumenye tukundiru na roho uyu kiugo kia Ngai kirugame na ithuĩ Ngai atũrathime na atuĩke maũndũ manene. Amen. Ona he maandĩko maugaga atĩrĩrĩ teithũrithia muoyo wakwa he rũhiũ rwa njomo. Ni na ngui ũyũ waku wa mũmwe rĩ ũkĩmũteithũre ndarĩ kangĩ ũyũ waku wa mũmwe ũkĩmũteithũre he hinya wa ngui ona no yo 2220 akĩrĩ yo watahe ini cia mbogo ni muhari wa 20 na gatia yes wewe ni wewe ni wewe atwas me mari uroro muike no magutambure manyitaga sheria moko-inĩ na matambũrangĩte andũ mũndũ wa Ngai kawakĩnjũria matambũrangĩte andũ kawakĩnjũria no Ngai witũ tondũ arĩa ũgĩtĩne aigĩte arĩa magatũma njambio nĩ andũ matikoherwo orĩ kana rĩ niĩ nĩ ngoka niĩ ndienda kwaria ũhoro ũrĩa Ngai akenagĩria rĩrĩ mũbĩa nona kiugo kĩa Ngai wa mbere Ngai ndoragĩrio yeni tagwo Jehova mũnene wa ita ndoragĩrio nĩguo na ũhoro ũrĩa ũngenagia andũ aya metuĩte magui-rĩ ngwĩra kaũndũ kamwe gũtirĩ mũndũ tamenyaga kĩrĩa gĩtũmaga mahĩtanie na Ngai wake ĩyo nĩ point number 1 gũtirĩ mũndũ tamenyaga kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ mahĩtanie na Ngai wake nĩguo na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kaũndũ karĩa ekaga koru kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini wiki no we ũkoĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkoĩ na Ngai wake no we ũkoĩ either wĩ mũhunjia either wĩ mũici kana wĩ mũnabii he kaũndũ wĩkaga ũĩ koru we no we ũkoĩ mwĩna Ngai na shaitani no menye kũrĩa andũ atatũ tangĩhenia ndũngĩhenia Ngai ndũngĩhenia shaitani na ndũngĩhenia ngoro yaku na reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe nĩ ndona mũtino mũnene mũno na kĩeha kĩnene mũno gũtuĩkĩte atĩ we no ũgerekanio na ngui na we watunywo rĩtwa rĩa mũrĩithi wetwo ngui he mũthuri wetagwo Dioterefe marĩ na mũthuri ũngĩ makoragwo nake maandĩko-inĩ na ngũciria Dioterefe nĩ marĩ na ũngui ũcio tondũ Dioterefe nĩ andũ arĩa amenyaga ndatinda rũru rĩu handũ ha gũcinũkio cigakamwo we akamagĩra rũru cigĩkinya mũciĩ itirĩiria ndacayagĩra iria ndwaru na tũgondu ndoĩ wĩra wake nĩko karĩa gathi mũgũnda njũgũma kainũkage kaunange magũrũ atua gwaka akaga atua kũgita nĩ mũndũ warĩ mũru nĩ mũndũ wĩra wao warĩ wa Tota Tobia na Sanbalati nĩ andũ acio na nĩo twĩ nao na reke nyambe ngwĩre ũndũ mũbĩa tondũ rĩngĩ we no ũkĩremwo nĩ kũgweta ciugo ici mũno niĩ gũkũ gũtirĩ ũndũ itaugaga na nĩ ũkĩnyia mĩaka yakwa nĩ ĩranjĩtĩkĩria hĩndĩ ĩrĩa waigua waikĩrio roho wa magui kana wa ũngui waikĩrio nginya roho wa ũmaraya yes ũmenye ngui nĩ yumaga haha ĩgathiĩ Nyahururu atĩrĩrĩ kaĩ ũikĩrio roho ũcio kaĩ we kotarĩ ũgwati mũnene mũno ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno na hĩndĩ ĩrĩa waikĩrio roho ũcio we no Ngai agenagio ũndũ ũmwe we ũkũikĩrio roho wa ũngui no Ngai ndegwĩtĩkĩra ũthiĩ ũkaninũkie ciana ciene nĩ ũhoro wa ma Ngai ndegwĩtĩkĩra ũtĩkĩre mũbĩa advantage ona tarĩria mũndũ haha mwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo tondũ no wĩthime no menye atĩ na nĩ ndagwire moko-inĩ ma mũndũ wĩna roho wa ũngui tera mwathani thaa ici agũteithie rĩu kwambia kũrũa na roho ũcio tondũ ũngĩmenya roho ũrĩa wagaithirio rĩngĩ wathire kuo wĩ mũndũ mwega ndũrĩ waima nginya nja ya kĩhiko ũtanathiĩ kwĩ mũndũ ũcio rĩ rĩu umĩte maita 10 kana 20 nĩwe wonagĩrĩria arĩa angĩ ũrĩa mũndũ ambagĩrĩria gacĩra kau nĩwe ũkoĩ ũĩ
na ndakwira atiriri nona witike kana urege nigo gutumira link iyo he muthuri ari hana arari uhoro wa ungui ate ni arari uhoro wa nigo gutumira link arari uhoro wa ungui ate ungui he maundu maya mothe waria ni moraririe nigo gutumira uguo ni kuri andu mekwarahurwo ta ijui moke maheana uhoro uyu nigetha andu mahinguke maitho wona mundu ina roho wa ungui agioka gukuhenia ukora kana ugakumithia roho ucio na no nyende tukiaria uhoro wa roho wa ungui hindi wegituoka ni kuri andu matari guoya wa ngui ithu he handu hari haitu na kugwitu ndungiagerire ona ungikorwo wiu na cingiakinyire thaa 3 ona wina ngari ndungiagerire hau na ria maikaraga na kugwitu ni moy haria rugongo hanginya tondu kundu kuu kwani gate ni tweak ni mundu ari mutongu muno no ngui cia itongore cia igagwo cia komaga bara ikaraga na bara ngui ta 10 ndungigera hau no ngienda ndungihota no ndenda gukwira u muthea wakwa ageraga hau wiki agatwika we akagera ho na aratwikania forest yumite ta haha nginya Thika agacoka agathie akatwika yani andu monaga tari he maundu ahuthagira urenda kuga atiriri reke ngwire tondu urenda kuga undu mwega muno gutigukimakania ungui waku ungui uria ni German Shepherd kana ni uriku no kuri na andu ngai ekureka matwikanie yes na cingia kugire muthe wakwa ndacokaga we no guthiathiaga tondu oria ngui irakuga o ukimikoraga no gucoke cokaga na thutha igakweherera ni andu ingi muno mokite nigetha moke makugire andu aria hihi mahaririirie nigetha mathire yes no mundu gukenari ni urete kumakania undu uria arakugirwo tondu roho wa ungui githe ndiraigua ni kuigirirwo raigirirwo we nduri waguo tondu taru maundu macio waria haha ni maundu matha muno mundu gwitwo mufia gutwikite ati ithui andu aria turaheana uhoro na roho nithu turarehwo micibini no ya uthio wa thimu ati nithu turahaka andu maguta nithu na ti mundu rume urahaka maguta we warehe mundu na naku no menye horo wako haka na maguta ti hindi wambia ni haria riu urokire nja uraibuka na no nyende njaririe mutumia wi haha mariko mangi mauga matari mararinga ciama mwaki ume iguru tigai kwamba kumetikia na mundu wina roho wa Ngai thiini wake ndahenekaga na roho wa Ngai ti njaga aca roho wa Ngai ti njaga roho wa Ngai ni kuhumba na njaga hena ribonda inete tene ngambiriria wini oigaga atiriri uhoro uria wetigire kiambiriria uhoro uria waiguire ugikuhonokia na uhoro uria watumire utige mehia ri menya ndukanatirike uhoro uriku ati ona eko ni muraiko ukuma iguru akuhe uhoro ungi oke aringe ciama acoke arikia kuringa ciama yaringire andu wao acoke akuhe uhoro ungi atari uria we waiguite tigana guo kana ni ekuringite kiama kana ni egwikite maundu mahana atia no uhoro uria acoka gukuhe no wagu ti uria we waiguite kiambiriria tigana guo mwire ucio uguo tiguo ndaiguite ngihonoka uguo tiguo ndaiguite hari uria ndaiguite ngihonoka uhoro uria wahandirwo thiini waku kiambiriria ndirarega niweka ciama ndirarega ona andu nimetwara ngionaga na matigwitwaraga na nwahonia cionje no uhoro ucio ndiraigua ri uhoro ucio wanjira ri ni ndia wiguite kiambiriria tiguo ndaiguite kiambiriria hau no ho tuoranirwo mundu ucio mweherere ora na maguru weherere mundu ucio ati onoko ni muraika oimite iguru angiga kuhe uhoro ungi atari uria waiguire tigana guo wakugirwo ndukehere okorwo wina Ngai thii nawe ukorwo na Ngai na mana roho thii kuria guthiaga tiga kuhakwo maguta mahakanagirwo kigongona-ini kia Ngai na ni mari mutaratara wamo tiga gwitwo kanyumba kana hau thiini
wewe wina miaka 25 kana miaka 30 urahakwo maguta ni gukaguo ona undu uria wi thoni utangika mwana waku we hori urawika niki ndandu ni matige guthaka na Ngai ndu ni mathaka na Ngai wewe ona kwa shaita ona kwa ngoma ndugathi ona kwa shaitani ndugathi shaitani atangika shaitani ndangea ni koguo Facebook ni akomenya ni arehia ndiga ndio wega da shaitani ndangea ni hau uguo ati ona gwo ri gukama nyondo it is very bad oni ikuitha utaigua arahura ruhiri uratungumanio haria akiri we ahuthagira we ni we ahuthagira wita chombo we anyota ri eni we ni we ahuthagira anyota nda kuguthaira we thi uconoke ari we riu ni we ahuthagira gathi gakanda eno obvious ona ni ukuguthena eni tondu irio na tiwa kwigurira ni agwathana gwitirio ngi tatu uguo riu ugitungumana haria ni urahakwo ni ndoro kahura ruhi uri wona shaitani agithi kuiya no ni yaga uri wona shaitani akihurwo na mahiga nduri wona niwe uhuragwo na mahiga shaitani tiwe wandikirwo maathani 10 mufea aca ni mundu ni nawe na ni only 10 no menye Ngai ni angihotire kwandikirwo mundu tumathani twake agaciuragia hata kirengeri wathi akarora hi ndukaneriririe wathi kuhana to kwiriria ngari ene na ndukaneriririe you see na maathani maya 10 no maigirwo nginya athamaki aria othe methi na nie nawe no menye Ngai agibanga uhoro wa maathani maya ndabangaga ni undu wake tondu Ngai ndaiyaga Ngai ndoraganaga Ngai ndaciumikagira ni kwenda endete mundu muno na ni amenyire aya ndaka kumandikira maathani maya mano makaiya niguo ndaka kumandikira maathani maya no magatharania niriri usikojoe hapa gwere kaundu kangi yes hindi yo maathani mandikagwo ri riathani ria mbere andite kaiga atia riugaga atia ndukanagie na Ngai ingitigani hindi yo maathani mathondekagwo kirima-ini o hindi ria Ngai akoragwo akiandika na kĩrĩa gĩake na kuo kũrĩa thĩ andũ matigĩtwo nĩ Musa ni ndurona niguo nao hindi yo mathondekaga Ngai ingĩ riria maathani marandĩkwo atĩ ndũkanagie na Ngai ingĩ kuri undu urekika nao niguo otocio niguo nao makoretwo makĩra Harũni tũthondekere Ngai ya mũhianano tũmĩgoce hindi ria handĩkagwo ndũkanatharanie ati Harũni tondu arekangire na ihenya nao makiuga riu tondu nĩ twamĩthondeka ukawe ndũraguĩriragĩria makiambia gũtharania makiũragwo 22,000 Ngiambia gũtharania nona ndĩrenda kwamba gũkũnyita mbaru atĩrĩrĩ atĩ maathani nĩ mangĩanengeretwo o mũndũ o mũndũ nĩ mangĩanengerirwo mũndũ o mũndũ nonire andũ a magakoneo maathani megũtũra mekaga maũndũ marĩa matagĩrĩire nikione yani nikione ni ishara ya usipite hapa usikojoe hapa gacira gaka nige gukumiriria na kuria na reke ngwire thiini wa mundu agoro ni kuri utonga munene ni maathani macio 10 tondu maathani macio 10 tu ungimahota ugutura na thayo ni horo wa ma guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga ucio tagwo Paul Mufea muthuri murata wakwa kana ithe wa John ni muheani wa uhoro uria mwega ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani andu aria mainaga igoco muno guku bururi-ini wa Kenya ndigwiciria Mufea ni akoragwo thutha wao akoragwo haria mbere yao Mufea ni MC munene magongona-ini maria mekaga manene muno muno matongoria mathamaki na nginya ungikorwo wi hau no wende Mufea atuike umwe wa gutongoreria magongona to nginya ukorwo wira mbeca ona no ukorwo wi thi muno urigwo atiri Mufea ngumwambiriria ku aca Mufea no thimo muhuragira wamuhe mathina maku akamukira Mufea ndi mutungatiri ni aheanaga ciugo iria njega na ndonire no wega Mufea okae gukwaga tuyoro na ndamurire kaba gukwa hunjia maingihe gukira maundu maria mangi mothe na tondu tauga ni ariukaga ni ngwenda akuhe namba yake ya thimu na hindi we ngioka ni tukwandandura muno nginya uhoro wa wini wake muno tondu athuri no marakiina
nyimbo cikirio kuna ni tukinite muno yes we ungienda kwaranĩria na mũbĩa ni undu wondu wothe ungibatara kuma kuri we no ngwenda atuhe namba yake namba yake ya thimu ni 0720 747 086 ni ndo makore priesthood ule kwa bishop no ni joy soon ni turenda kwambiriria yes kigongona ni hindi tureyaka niguo na ni hindi turambiriria na ndina rutha rwa muthikabu ndina rutha rwa muthikabu riu ni hindi turenda kwambiriria uria mwathani ekwanania njira na ndirakwira atiriri ni ukuyonera uria kumitema tate tutigwitigira magui niguo ona makoga ndona ngi ni mubii itawa mibii ukugagirwo ni mibii haria nawe ucokage handu hothi kuga gutira makania tatu wina ngai thiini waku ngai witu amurathime muno na ngai witu amwike maundu mega hurira imufe ya thimu mwikire hinya mumiririe uguo arenda kwambiriria kuheana uhoro ria mwega kana kwambiriria kigongona kia ngai tutikae kumuraga ngoro tumwikire hinya ni tondu ona riria itura rina ithima nyingi andu matinyotaga ngai witu amurathime muno na ngai witu amwike maundu mega 0723 023 684 niyo namba ya mitambo yandikio kiigaga shalom shalom asanteni.